uliro kivindo uise vesitura togetha na ingiro nangita maeja kunyia nyiero kungu na ndoigana guko kinjonorithia kwi maitu Christians aigana guka ajikire uguo wega ngacaina ta mwanga muwe nangekinya wega woka ndukaigwe kihera na tukagucia itirungu rothe rukahatwo na ngagura ndawa ya nyenje itikanjambie ngoko yakomereirie ya uliro kivindo ngui ciothe cia itura tugetha na ingirwo nangita maeja kunyia nyie rukungu na ndoigana guko kinjonorithia kwi maitu naikarire maitho makwa marorete thome manjatereire uria ukaheaga thayu wakwa uria wanjĩrĩire kũngĩra baba na maitũ na gũcokanĩrĩria kĩrĩa ndaima kũmatha ngoko yakomereirie ya uliro kĩvindo ngui ciothe cia itũra tũgetha na ingĩrwo na ngita maeja kũnyia nyie rũkũngũ na ndoigana guko kinjonorithia kwi maitu Maina Tubros mwendia wa shuma Egithe mbura nwethimbia ndaito yage kura Githe mbembe nwe handu o muicwe gatika yendu Mwĩro ngoro githe tonginyo kainga Ndonire na kanua maitho mathiĩte ũgeni-inĩ Ngoko yakomereirie ya uliro kĩvindo ngui ciothe cia itũra tũgetha na ingĩrwo na ngita maeja kũnyia nyie rũkũngũ na ndoigana guko kinjonorithia kwi maitu uliro kĩvindo ngui ciothe cia itũra tũgetha na ingĩrwo na ngita maeja kũnyia nyie rũkũngũ na ndoigana guko kinjonorithia kwi maitu Irakwa Mwangaza Insurance Ndokire Oroge wa Dodori Geithiria producer Njogu muno Eta Yosio Gakuhe ndani ya Winston Studios Wajikwa Sun City Kitana Murithi
Triple M Tukana Hikania. Mere monye